Ndathiĩ na mbere na ngĩthomaga SMS yanyu haha, ngaiona mũndũ ũrauga, "Moni Kimuri, I'm Felix Mugendi from Thika na naunga mkono sana Punguza Mzigo kabisa, na kama kuna shida ya signatures, please wakujia yangu. I'm ready to offer. Wanjiku is tired." Ũcio ũngĩ akauga, "Habari ya asubuhi, achana na hawa viongozi wanapinga Punguza Mzigo. They are fearing it terribly. BBI is fake PR. If they want us to sign on camera, we will." Mwena andũ aingĩ mũno marauga nĩ mekwenda gũcaina. Wandaro otoguo kuma Kikuyu akauga marĩtwa macio 1 million rĩ no mandĩkithio ngathĩti-inĩ nĩguo mũndũ ũrĩa ũkuona rĩtwa rĩake nawe mwene ndoĩ rĩtwa rĩake rĩho eyumirie to avoid ghost signatures. Bwana Njenga, "Punguza Mzigo is an idea whose time has come. Give it another one year after the court case." Wagatua kũrĩa Kirinyaga. Susan kũrĩa Naikuru, nĩngũhe Mheshimiwa Isaac Mwaura hena message enayo haha, arauga no ende ũteithie mũndũ mũthuri wagĩte ũteithio. Nĩ ngũgĩkũhe message ĩno ũmĩrore. Absolutely support Punguza Mzigo. Tell him angĩrokire Gĩthũrai oe signature nyingĩ mũno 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 mũno, andũ nĩ maramwetereire. Mimi niko ndani ya Punguza Mzigo, iletwe tuipitishe haraka haraka. Nĩmo maoni ma andũ. Njamba ya wĩra. Ĩĩ, na nĩ njũĩ mũnyũ no ũrĩgĩtwĩra gwatuĩkire tribunal ya report ya gũtuĩria Professor Jackton Jackton Ojwang Ojwang, yeah. atuĩkire atherete Njenga ta ira. Taira. Hena andũ maroiga atĩ nĩ succession politics, tondũ kũratuĩka hihi no agĩtuĩke chief justice thutha wa Maraga. Nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra nĩ kuga atĩ tondũ kũrikana Njenga aya nĩo moigire president nĩ athurwo wega. Athurwo wega. Mena Njoki Ndung'u atĩ nĩ arahũragwo mũno. Hihi Mũnyui wakigua ciũrĩirie Njenga aroria atĩ twĩrerwo nĩ aya atĩ maticemanagia, ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kwageithanio kwĩna BBI, aya nĩ marehe punguza kĩ, kwĩna Punguza Mizigo, kwĩna BBI, kũrũ kwĩna Big Four a mohoro matwĩraga matirĩ merũ kũndũ gũkũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo mũtikarie siasa 20 ya 2022, no twaragia Njenga ũhoro wa Jesu Kristo nĩ agacoka na tũtiũĩ nĩ agacoka. Kũndũ gũkũ kwĩna Vision 2030, kũndũ gũkũ kwĩna Vision 2063 ya Africa. Harĩ maũndũ maya mothe mũndũ witũ hota kũheo maũndũ maingĩ twĩkorwo na nĩtworĩra gũtirĩ ũndũ twahingi. It is true. No njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ marathiĩ wega na njĩra njega, nĩ ta kũrũa na ungumania, ndĩrona nĩ gũthiĩte wega, na mũthenya ũrĩa Kenya makafocus na ũhoro wa kũrũa na ungumania na mawone in perspective, mamenye mathĩna marĩa mothe tũkoragwo namo na maya mothe tũraria ũhoro wamo nĩ ũhoro wa ungumania na resources iria ciũragĩra thĩinĩ wa ungumania, na mũndũ erwo inũke akainũka, ona akorwo werwo nĩ suspension, we thiĩ ũhurũke mũciĩ, ũclear gacira gaku, ũcoke ũcoke. Rĩrĩa andũ magakinya hau rĩ, nĩ tũgakorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Unfortunately, andũ aitũ nĩ mendaga kwĩ isolate na nĩ mendete instant coffee, nĩ mendete solution ironeka ta ciĩho, na rĩu Punguza Mzigo ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũkuona korwo ĩretwo ũndũ ũngĩ, korwo ĩretwo Third Way Alliance Bill, ndĩgĩkinyĩte haha, but the fact iretwo Punguza Mzigo, Akenya marona mũrigo kuma mũgongo-inĩ wao wehere, and that is ũrĩa very rĩngĩ ona matoĩ nĩ ũrĩkũ. And that is very appealing. Na ũhoro wa gũcenjia katiba rĩ, twĩ haha tondũ twagĩire na katiba o ũguo Mheshimiwa Mwaura ekugĩte, a very expensive one. Number two, tukĩgĩa na katiba yandĩkĩtwo nĩ andũ arakaru, ona nĩ manunuhaga nĩ kũrakara, ũkonaga kinya maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa katiba rĩ, twĩna twĩna a very huge document. Katiba cia mabũrũri maingĩ ĩkoragwo a very small document, maũndũ maya mangĩ mothe makahingagio nĩ mawatho marĩa mathondekagwo mbunge kũiyũrĩrĩria, tondũ rĩrĩ mweyoha na document nene na maũndũ maingĩ, mũgacoka mũgoka mũgatuĩka mũtingĩhota kwĩyehereria mũrigo ũcio na njĩra ya amendment kana through legislation. Ngakiuga atĩrĩrĩ, process, nĩ ũririkanaga gĩthurano kĩa President Uhuru Muigai Kenyatta gĩkĩrũgamio nĩ ũndũ wa process. Ona hatirĩ handũ namba iria cia figures ciatuĩkaga nĩ acinda ciũkagĩra, na nĩkĩo ũraigua kinya andũ makiuga the process ĩrĩa ĩhũthĩkĩte kuoya signature ici rĩ, onayo ndĩgatuĩke ti important, tondũ Akenya nĩ marakenera mũno Punguza Mzigo. But can you imagine mũkinyĩte handũ mũga subject andũ to a referendum, mũndũ agacoka akaprove atĩ nyamũ ĩno ndĩkĩte atĩa, gũtiathire na njĩra ĩrĩa njega? Na kĩũria kĩrĩa very simple, ũngĩthoma article 250 ya katiba 257 ĩrauga IEBC yagĩrĩirwo nĩ kũ verify signatures. Ndũngĩ verify Utarĩ na njĩra ya gũ-contact mũndũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ĩkĩrĩtwo handũ harĩa, and that's a very basic thing. Wa verify na kĩ? Kwa no nginyagia ũmũhũrĩre thimũ. Either ũmũhũrĩre thimũ kana ũmũtũmĩre message kana wĩke ũrĩa ũgwĩka, but there should be an element about it. Ya ABC nĩ ya publish list ĩyo. Ndauga atĩrĩrĩ, ndaria ũhoro wa Nĩ ũyũ ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, No verification. ndĩrenda tũcirĩre cira Ndikwenda ũcio. tũkinye hau, ona ndikwenda tũkinye hau. I am just saying, mũtumia wĩ gĩcagi rĩ, ndathiaga online. Nĩ hinya mũno ũigue atĩ mũtumia wa gĩcagi atĩ egũrĩa ũguo Ena acatĩte bundles. takĩ atĩ ona ndararora mwana harĩa kana ndararĩma kana gũtua kahũa tondũ e handũ harĩkũ, e handũ ha no angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũhutĩtie we wĩ ta mũndũ ũmwe ũguo rĩ, ka message gagũkinyĩre wĩ mũndũ ũmwe personalized, atĩ we ti generally atĩ 1 million people, but anyway ndiho tuma na nĩ njũĩ nĩ tũkwenda tũcokerie mheshimiwa, nĩ njũĩ maũndũ marĩa andĩka hau nĩ njũĩ nĩ maingaingĩ na nĩ egũtũhe ũhoro. Nĩ mũndũ nyendete gũthikĩrĩria mũno. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, process nĩ ĩkorwo ĩ njega, but andũ matige kuona ta kwĩna competition between BBI na ũhoro wĩtagwo punguza mzigo. Ona BBI rĩ, no ũkorwo nĩ ĩroka kũnyihia recommendation iria ikũrehe rĩ, to kũnyihia mũrigo peke yake. Na niĩ my concern nĩ atĩ twamend katiba ĩno na ihenya ũguo tũrageria gwĩka, tũhutie issue ĩmwe, nyamũ ĩno ĩcoke ĩthiĩ ndikampeinwo na kũrĩa nja, ituĩke nĩ yagwa, tondũ to mũhaka ĩhĩtũke. By the way, for the record, no twĩkinye referendum-inĩ, ciũria iria irorio kũringana na ũrĩa ciebũrĩ mũno ũrĩa cioka rĩ, ĩtuĩke nĩ yeka atĩa. Yagwa. Ĩngĩtuĩka nĩ yagwa, how shall we again go back to a process, twanjĩrĩrie process ya gwĩka maũndũ maya, including kũnyihia mzigo? I think nĩ tũkwenda twĩcirie mũno, and I'm happy na ndĩna ma tũgĩkinya hau nĩ tũgũkinya handũ tũranie atĩrĩrĩ, tondũ watho ũrauga kũngĩtuĩka kwĩna ũhoro ũkonainie na referendum, IEBC, president a notify IEBC, IEBC anjĩrĩrie mũtaratara ũcio rĩ, hena possibility ya kũnyitithania maũndũ maya, ciũria ici ciũke ciumĩte timu tofauti. Cioywo kuma Tũgakorwo na BBI referendum, akorwo nĩ tũgũgĩkinya hau, akorwo MCA nĩ mekũhĩtũkia kana nĩ mekũrũnda o ũrĩa marĩgĩkinya, cikonainie na maũndũ maranyitana. Nĩkĩo ndaiga andũ mekwenda manjĩrĩ gũkinya handũ makaranĩria, ona aukoti kwenda macira maya maratuĩka nĩ macira mambe maikio nja, maikare nja, andũ mathiĩ moranie atĩrĩrĩ, can we work together on this thing, nĩguo maũndũ marĩa mũtanaria ta macio tũkwaragia ũhoro wa Wanjikũ wa harĩa Ndenderũ kana Karura kana kũrĩa kũngĩ, no ende mũndũ ũrĩa nominate kĩama-inĩ ũguo rĩ, okĩra nominate rĩ, process ĩyo ĩkorwo nĩ ĩkĩrĩtwo process-inĩ atĩ ũcio nĩwe ũgatuĩka mũmbunge wake kana MCA wake kana governor wake kana senator wake. Ndaka gũtika depend ũguo mheshimiwa arauga no thire acina kĩni, mũnene wa kĩama mũna, kana tũngĩtuĩka twĩna comprehensive process ira address issue ici ciothe. It does not matter kana yũkire na BBI kana yũkire na Third Way Alliance kana yũkire na mheshimiwa Mwaura kana Nderitu Waihura. What is important for an average Kenyan nĩ atĩrĩrĩ, twagĩa na process comprehensive yoya maũndũ mothe yarehe haha, tũtigatuĩkage atĩ every 2 weeks ningĩ nĩ tweciria ũrĩa tũngĩcenjia ningĩ another provision ya katiba. Yes. Asante. He kaũndũ ndĩrenda tũthikĩrie. Mũthenya wa ira, mũndũ ũgĩtwo deputy president nĩ arakorirwo akĩarĩrĩria mũno ũndũ wĩgiĩ haro iria irathiĩ na mbere na kĩama. Ta reke tũigue. Ruto akĩhinyĩrĩria atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũteanĩria ũteti wa ngayũkano, augĩte gũtigĩrĩra itugĩ inya cia thirikari nĩ ciakinyanĩra ta ũrĩa merĩire mũingĩ. Mimi nataka niwaulize wa Kenya, hasa wana Jubilee, tuachane na siasa ya mirengo, tuachane na siasa ya ugomvi. Sisi wote ni timu moja, kiongozi wetu ni mmoja, manifesto yetu ni moja, mpango yetu ya Big Four ni moja. Sisi wote tuungane ndio tuweze kutekeleza yale mambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu aliahidi wananchi wa Kenya ili Kenya yetu hii iweze kubadilika. Ekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, kũrĩa hamwe na atongoria angĩ mamenereirie rĩandĩkithia rĩa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ John Mbadi rĩa gũthondekwo kwa mũtaratara wa watho wĩgiĩ mbeca iria irĩrutagwo makanitha-inĩ. Kama mtu hataki kupeana, wacha akae na mkono yake ya birika, lakini mwenye ambaye anataka kupeana na kusaidia kanisa, kwa vile Mungu amemjalia kama naibu wa rais, aendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa Deputy Rais, tulikuwa na wewe last weekend na niliambia John Mbadi, rafiki yetu kule bunge, kama yeye ni mwanaume kamili alete hiyo bill. Hiyo bill tuliagusha hata kabla ikuje. Na nili Mheshimiwa Deputy Rais, saa zingine nasikiaga watu wakisema unaenda pale, unaenda pale, na hiyo ni kazi yako kama Deputy President. Ruto acokire anyitanĩra na atongoria hamwe na mũingĩ wa Laikipia kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki, na gũkũ ndũmĩrĩri yuma o ĩmwe, gũkũmithia atongoria arĩa maragiria arĩa angĩ kũruta mbeca makanitha-inĩ. Maneno ya siasa tulimaliza nayo 2017. Hapa katikati tuko na kazi ya kufanya. Tunaelewana? Na ndio leo nimewaambia wana Jubilee, sisi wote wana Jubilee tuwachane na siasa ya mirengo. Nake minista wa ngirigaca Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gũkũ no ahinyĩrĩirie bata wa atongoria kwaragia rwario rũmwe, kũrĩa atongoria aingĩ maugire nĩ maranyita mbaru gũcenjio gwa gatiba ya bũrũri. Wewe Deputy President ni mtu ya kuomba na kanisa inakuombea, hiyo ni kumaanisha mbingu itafunguka. Naguo mwaho wa atongoria angĩ a Jubilee watinda kanitha-inĩ wa Gataũreki mwena wa Gatanga, kũrĩa nao mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitanĩra na kũgĩa na ũrũmwe. Gũtinakĩhoteka mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda kũria atongoria arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Central Pro metĩkĩre tũkorwo twĩ hamwe, ta ũrĩa president arauga, gaka nĩ kahinda ga kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Ũhoro wa siasa twambe tũtige. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mĩceni ĩkorwo ĩkĩrũgamia. Asanti Victor, ũcio ũrarĩ ũhoro wa ira kũrĩa Deputy President akoretwo akĩarĩria na akauga kĩama ona angĩkorwo nĩ tũrahũrana, reke itwarie rũthiomi rũmwe, no rũthiomi rũu tũtiraruona. Nĩguo Michael njuge atĩrĩrĩ, nĩ twahũkanire tondũ Jubilee yathondekwo rĩ, ndĩarĩ na ideology yarĩ strong. Nĩ andũ mokire, andũ a President Uhuru twakĩrĩ ho, andũ a William Ruto twakĩrĩ ho, tũkĩthura Uhuru to Express. Na twathura Uhuru to Express rĩ, rĩu nona rĩu rĩrĩa Raila okire, na nĩ ndaririe ũhoro ũcio, nĩ hema yarĩ na mĩringoti ĩrĩ, macuma two poles, imwe ciĩtagwo Uhuru, ingĩ ciĩtagwo Ruto. Ngamĩra yaingĩra ĩgĩũka ĩtarũrĩte hama ũguo. Raila nĩ ngamĩra. Ĩgĩũka ĩgĩtarũra ĩgĩtarũra, rĩu nginya maobani mena kũu nja ĩ. Rĩu yakĩrĩ one night election, na rĩu amwe arĩa twĩho nĩ ithuĩ tũnyitĩtwo hau gatagatĩ, tondũ ithuĩ tũtingĩthutũkania ithe na nyina, wathura thoguo tige nyũkwa atĩa, na nĩo othe nĩo magũciarire. Rĩu we ndũrĩ mũndũ ũcapotaga. Hihi nĩ kũrigwo niĩ Uhuru nĩ wakwa mũno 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 mũno, na Ruto ndingĩmũtengũra. Rĩu ũgwĩka atĩa? How do you choose? No no nĩ wa insist mũno Uhuru nĩ waku mũno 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 mũno, no ona Ruto ndingĩmũtengũra. Aca, ona Ruto ndingĩmũtengũra, tondũ kwĩna ũrĩa twanamenyana kuma ũrĩa twarĩ nake ODM. Wanyita? Na nĩ ndamaire mũno. Akĩrĩ gĩtonga kĩanyu kĩa ODM kĩrokirwo ũramaka nĩkĩ? Aca, nĩ tũrĩ nĩ twakoretwo twahĩtania hĩndĩ ĩyo twarĩ na kũu, tondũ niĩ nĩ ndoraga mũsimamo wa mũndũ, nĩ no ũkorwo wĩ consistent. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa punguza mzigo wanjirio nĩ Moses Kuria, no no ũroka kũũrĩkĩrĩria nĩ Aukot. Siasa nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo follow through, ũgathiĩ ti kwanjia kaũndũ ũgathiĩ ũgĩte ũguo nĩ ũkwenda. Rĩu nona rĩu Aukot nĩ ũragetha magetha ma Kuria, Ma Moses Kuria. Ma Moses Kuria, tondũ Kuria korwo nĩ ũrarĩhire referendum ĩno rĩ, no ĩngĩra ĩngĩmũikĩtie igũrũ mũno, tondũ nĩ akĩenda kũrũgama president. No itanoka ũhoro wa kĩama rĩ, njuge atĩrĩrĩ, na Mũnyui nĩ aria wega mũno, nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna referendum law substantive, tondũ ĩrĩa ĩho part 5 ĩyo rĩ, nĩ ya hĩndĩ ĩrĩa twekire referendum ya 05 na 2010, na no ĩraria ũhoro wa National Assembly ona gũtuithia nĩ ciũria irĩkũ ikũrio, no ona rĩu hena nginya Senate, tondũ National Assembly ĩngĩerwo rĩu Senate yeherio nĩ ĩgũthondeka kĩũria kĩrĩkũ hau nona hau. Na nĩ tũkwenda Senate tondũ nĩyo ngima, nĩ ng'ima mũno Senate, andũ nĩ meciragia wega mũno. Na warora referendum ĩno rĩ, andũ o kahĩri 1 million no moke hamwe ĩ matue nĩ mekwenda referendum yao. Tũngĩkorwo twĩna referendum cigana thĩinĩ wa mwaka? Kĩũria kĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa wacokia, tondũ rĩu twĩ andũ ta 50 million, tũngiuga othe no mahũre kura rĩ, no tũkorwo twĩna referendum 50. Na warora projection itũ, tũraciara ciana 1 million o mwaka, nĩ kuga by 2050 tũgakorwo andũ 85 million. Koguo noguo referendum igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩkĩo watho ũrendekana mũno mũno. Warora section 255(1) ya gatiba, Michael na Ndiritu, maũndũ marĩa mothe marongorio anga nĩ manana marĩa no mũhaka tũthiĩ referendum. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcenjia gatiba ũtegũthiĩ referendum, believe you me, ũrĩa analyse ĩkorwo ĩna mbia. Ĩĩ, tondũ rĩu na Bill of Rights rĩ, tarĩu nĩ ndĩrenda watho ndĩrenda gũcenjia ũyũ wa kwandĩka andũ arĩa mena mawatho, nĩguo wĩra ũcio nĩguo wandwarire mbunge, na nĩo andũ arĩa ndũgamagĩrĩra. Ndĩgakorwo 5% ĩyo nĩ progressive, tondũ progressive ĩyo ndũngĩthima. Ĩtuĩke flat 5%. Ĩigwo gatiba-inĩ. Ĩyo gatiba-inĩ no yugaga progressive. Rĩu gũtirĩ tofauti ya 0 na 3. Nĩwanyita? Ndũngĩmenya tũkinyĩte ha. No ĩngĩtuĩka nĩ 5% rĩ, wĩra wothe ũraheanwo no mũhaka ũkorwo kwĩna gĩcunjĩ kĩa 5 kĩa igana harĩ andũ arĩa mena mawathe. No korwo nĩ position thĩ wa icio threshold rĩ, ĩgatuĩka at least one position. Nĩwanyita? No rĩu rĩ, ngĩcenjia watho ũcio rĩ, bado nĩ bill of rights, koguo no mwaka ona kaũndũ kau gathiĩ referendum. Nĩ kuga atĩa? Nĩ maũndũ manini mũno mangĩcenjio through parliamentary initiative. Tondũ ona ũngĩrora wĩra wa referendum atĩ mbunge ithuĩ gũikia kura rĩ, nĩ actually nĩ cosmetic. Twende kana tũtiende rĩ, ona mbunge ĩmwe ĩngĩgũithia ĩrĩa ĩngĩ rĩ, no mũhaka tũthiĩ referendum. Ona watho, ona hinya wa president nĩ mũnini mũno thĩinĩ wa referendum. No mũhaka eke, yani no gũ process egũkorwo agĩ process. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora wega ũhoro wa referendum ici rĩ, okorwo a Mũirũrĩ nĩ mathire igoti-inĩ kũbinga BBI na makiumwo na matirĩ maheo conservatory orders rĩ, nĩ kuga ona magoti maratua macira kũhĩtũkĩra siasa. Matirarora merit ya ya kesi. Angĩkorwo IEBC nĩ ya rĩu ndĩngĩhota kũ verify signature ya IEBC na noyo twĩ nayo na nĩ yagiririo okorwo wa Kenya makiuga ngui nĩcio icoretwo na tũnũgũ na ndiũĩ kĩĩ gĩacoretwo sorry nĩ kuga ũguo rĩ, nĩ kuga onao mamĩkire political decision tondũ matiarĩ na capacity. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũcainaga signature yake wega maita merĩ matatũ the same way. Koguo kũ verify nĩ ũkoragwo hena thĩ onawe ũngĩanjia gũcaina ona andũ arĩa tũkoragwo twĩna thĩna wa maitho tũkoragwo twĩna thĩna ũcio. Nĩwona? Koguo ũhoro ũcio nĩ kuonania atĩ ũrĩa wĩra twerwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo chairman haha wa Werũ, sorry ngũgwĩta Mũirũrĩ wa Werũ, Mĩrũrũ, nĩngwĩciria nda confuse hau. Gakuruhu kanini kangĩkorwo ke committed na idea no gacenjie bũrũri. Tondũ tũraigua tũkĩmaka ũrĩa mareka atĩa mabangĩte. Na rĩu ũigĩrĩrĩku ũcio nĩguo wagĩkĩte thĩinĩ wa ciama, tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo mass movement parties, ciama iria atĩ cikoragwo na supporters not members. Wathiĩ okorwo nĩ China tuiga mena andũ 1.4 billion, no members a Communist Party ĩrĩa yathanaga nĩ andũ 90 million na nĩo mathanaga. Wathiĩ kũrĩa Labour Party ya kũrĩa UK, members a Labour Party nĩ andũ 300,000 thĩinĩ wa andũ makĩria ya 100 milioni a bũrũri ũcio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciama citũ itingĩhota nginya gwĩka primaries. Kĩama gĩaciarwo mĩeri ĩrĩ rĩ, kĩngĩhota atĩa gwĩka gĩthurano kĩna waragania? Ngaiga atĩa? Niĩ rĩrĩa ndathire ngĩhagũranio kũrĩa Ruiru na ngĩkũrĩa ndekirwo, na thengio mũno nĩ arĩa mokire gũ confess ũrĩa Hena ndekirwo. mũndũ wendaga gũkũnina. Na Na kũrũma gũtũ. Ngĩhĩtithio itombo wakwa na inji igĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩagũthire. No Ngai nĩ mwega nĩ anyendete. You have to pay the price tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere wĩna albinism kana arũgama bũrũri ũyũ. I have to pay the price and I have to. No, anyway, njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndathire ngĩ approach Lucy Ndung'u ũrĩa warĩ registrar of political parties. Rĩu nĩ commissioner wa CAJ. Na nĩ ũndũ wa kũmwĩra mathĩna marĩa ndahĩtũkire tũkiiguithania nake tũthondeke kĩndũ gĩtagwo Political Parties Primaries Bill, watho wa gũkorwo nominations, nĩgetha andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩku na atongoria ega matikanaga kũninĩrwo harĩa nomination. Nĩkĩ? Tondũ mũtongoria wa kĩama rĩ, nĩ hĩndĩ akoragwo akĩgetha hĩndĩ ĩyo certificate ya kendia essentially nĩ kwendia ũtongoria, tondũ nake agwa okorwo nĩ arũgamĩte president Raila, andũ mathiaga gũ celebrate we Kĩmũni ĩtondũ nĩ maingĩrire itĩ cia mbunge, we agatiwo gwake na mũka magĩka atĩa, no makĩmuramure kĩrĩa makire atĩa mathũkũmire hĩndĩ ya kĩ nĩ hĩndĩ ya nominations matitigagwo theri. Na no ũririkane nginya Karembe rĩrĩa arĩ na tip tip nĩ athire agĩthũkũma endagia iria haha inje harĩa. By the nominations ciendagio mbia cigana? Certificate certificate nĩ igua rĩmwe milioni 5 ingĩ 10 nĩ gũkũringana atĩ kĩa governor nĩ 50 na ng'aragu. Kwĩna andũ metagio 150 rĩu rĩ tũngĩthondeka watho ũyũ rĩ, nĩ tũthiĩte tũgeka na ORPP na gathondeka caucus ya kũrĩa parliament, nĩ mathiĩte county cigana ũna. Rĩu nĩ hĩndĩ marathiĩ tondũ rĩu Ann Nderitu nĩwe wĩ gĩturwa-inĩ kĩu, ĩno nĩ motion-inĩ yakwa. Marenda kũ separate kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa policy ya primaries na watho August ĩno, nĩgetha watho ũyũ tũcoke tũrehe mbunge na tũra propose atĩrĩrĩ, mwaka wa gatano ciama ikaheo mbeca cia primaries, tondũ thĩna mũnene ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo wa ciama nĩ atĩ itikoragwo ciĩna mbeca cia gwĩka gĩthurano. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũtige gwĩka gĩthurano kĩnini gĩtagwo national election gĩgetwo nomination. Ciama nyingĩ itirĩ na capacity ĩyo. Reke mwaka ũcio no korwo mekũhũthĩra opinion poll kana kĩ kana party structures ciao na kĩ, tũtikorwo na kĩndũ gĩtagwo party register, party members register. Mathiaga makahũthĩra voter register. Tau ndarĩ na kũrĩa gwitũ mwĩhoko, atumia akũrũ makĩenda kũnjikĩria kura makanjĩra Mwaura witũ rĩtwa ritũ itirĩ ho, na nĩ mavotire 2013 youth ĩrĩa yothe ndanomobilizĩte register ĩrĩa ndĩakoretwo yauma. In short, ũũ nĩ kuga nĩkĩo mũnyui wagũire, tondũ arĩa marizonire nawe rĩ marĩ aikia a kura erũ arĩa mararizon makona we wĩ mũtongoria. Tũngĩkorwo rĩu tũgĩtuĩka atĩ hena other methods Sorry, ona gũtuĩka ona ũhoro wa direct nomination, ũgakorwo atĩ kĩama nĩ gĩatua atĩrĩrĩ, mũthĩ Nderitu nĩwe ũkoretwo ũkĩrũgama na kĩama, kaba ũheo tigiti ũcio. Mwaũra atige kũhũthĩra mirioni ciake thate athiĩ arũgame na kĩama kĩngĩ, handũ ha kũhenia Mwaũra nĩ agathurwo na kĩama kĩu kĩa ungumania, ũkorwo rĩu nĩ mũndũ tũrathondekera rĩtwa tondũ andũ othe mokire gũthĩnjĩrwo ha nomination. Nĩwanyita? No ndũngĩ angĩkorwo angĩkorwo andũ Ũrĩa mawĩkire ũru. Mirioni 30 oro ũguo. Ũguo taxation ĩno ya andũ, ũngĩthiĩ kũrĩa Sweden, nĩkĩo ũraigua andũ makiuga ũhoro wa punguza mzigo. Andũ mareciria atĩ manyihĩrio ambunge atĩ nĩguo thogora wa thirikari ũgũthiĩ thĩ. Maheni moru. Mbeca iria tũhũthagĩra thĩinĩ wa parliament no itikinyĩte 1%. Ũngĩrora budget ya 2.7 trillion, budget ya parliament no ĩkinyĩte 50 billion, mm. 30 kĩndũ ngwĩciria. No nĩ 3% ya national revenue. No rĩu rĩ, ona ũguo rĩ, bado ona Nĩ ngombo na nene. kĩ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa Sweden rĩ, mataxagwo o ta ithuĩ 33%, na wathiĩ wakĩra ũguo yakinya nginya 50% okorwo wĩna mbeca nyingĩ. No thirikari nĩ ĩheanaga mathibitarĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkũrorera mwana waku na kĩ na kĩ na kĩ, nĩ social welfare state. Gũkũ gwitũ rĩ, mbeca nyingĩ nĩ irorera manyamũ maya metagwo state corporations, na state corporation mũnyui rĩrĩa yathondekwo nĩ kwenda ĩkĩrwo kĩndũ ndonire kũrĩa America gĩtagwo sunset clause, atĩ thutha wa mĩaka 20 ĩkarĩka. Ĩkarĩka okorwo ĩna bata rĩ, oka ĩkariniũrwo kana ĩkamanjwo. No rĩu twĩna 575 odd state corporations, state agencies, iria ciothe nĩcio ikuaga mbeca ici. No rĩu tondũ mũmbunge Mwaũra nĩwe ũtũraga na andũ agĩcinaga andũ kĩni nĩgetha athurwo rĩ, one kana nĩwe ũiyaga mbeca ciothe cia thirikari. Maheni moru. Ona ũngĩeheria mbunge yothe ũmũthĩ, gũtirĩ na mbunge, ũngĩrora mbeca iria irathiĩ county nĩ birioni 320 iria tũrakĩenda. Thirikari nene ĩratigwo na 2.4 trillion, birioni 400 igathiĩ kwĩ NIS. Iratigwo na 2.4. NIS ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Na hĩndĩ ĩyo ũrarongoreria kuoya mbeca 1.8 trillion. Nĩ niĩ vice chairman wa budget ya Senate committee, koguo ndĩraria na authority, na projection ĩrona nĩ 1.4 trillion. Andũ arĩa mahenanagia economy nĩ ĩrakũra na 6%, na ũma ndĩrakũra nĩ makambuni marĩa manene mareka atĩa, mareteithia. Acio nĩo maratũma bũrũri witũ ndũkarũgame. He ndagĩka ĩmwe ngũcoka o harĩ we, ndĩrwo twambe tũikĩrie narua.